Wagarari wa watho gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciĩko ikoretwo ikĩhanĩka oro mũthenya, na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya nĩ mĩrũrũngano ĩtarĩ mĩtĩkĩrie, ũragani, ũnyitani kĩa hinya, ũici hamwe na mangĩ maingĩ. Nĩ ciĩko ikoretwo ikĩiga mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ aingĩ hatĩka-inĩ nene, amwe makĩgurario ngoro kana mwĩrĩ, kuohwo njera ona kana mahonoka gĩkuũ magatũra na merirũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ. Nĩ kumana na ndeto ĩno maobitha a borithi kuma mwena wa Nyahururu ũnyitanĩri-inĩ na mawakiri mambĩtie kũgĩa na mĩcemanio na mbeũ njĩthĩ aya, muoroto warĩ gũcenjia meciria hamwe na mĩtugo nĩguo gũthaitĩra rũciũ rwao. Maobitha aya matongoretio nĩ Martin Njogu ũrĩa nĩ mũnini wa OCS arauga mũingĩ ũkoretwo ũgĩkĩrũka mawatho matiganĩte na kũmahe ihinda iritũ rĩa kũng'ethanĩra nao, ũndũ ũrĩa marenda kũhukia na njĩra ciothe. We have taken them through the crime issues and the punishment they are likely to get. And the purpose of this was to make sure that we give them awareness about what can happen to a person who commits a crime. Oho ningĩ Njogu augĩte nĩ mehotorete kuonia mũingĩ wega wa maobitha a borithi, kuona aingĩ moĩ borithi nĩ andũ a kũmenyithio kana kũng'ethanĩra na mathĩna, rĩu akĩranĩra nĩ magũkorwo magĩthiũrũrũka matũra-inĩ matiganĩte magĩtambagia ndũmĩrĩri ĩno. They need to know what the police does, what they are supposed to do when they are faced by issues that the police can assist. Mwena-inĩ wake wakiri Makarangure arauga ciĩko nyingĩ cia mbeũ njĩthĩ kwagarara watho kumanĩte na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, gwĩkuruhania na arata arĩa matagĩrĩire gatagatĩ-inĩ ka maingĩ, ndeto ĩrĩa marenda kũhũrana nayo kaimana akĩongerera na kuga nĩ ũigĩrĩrĩki wa honge ciothe kũnyitanĩra nĩguo kũgacĩrithia rũciũ rwa mbeũ njĩthĩ aya. Nĩ ũigĩrĩrĩki wa ithuĩ tũrĩ ithuothe, borithi, kanitha, watho, wakiri, jaji, gũteithia rũrĩrĩ, tondũ twaga gwĩka ũguo rĩ, ma rũru rũrũ rwitũ nĩ rũkũhuka. Rĩrĩ no rĩmwe rĩa makinya marĩa maratacũkio itemi-inĩ rĩa gũthaitĩra rũciũ rwa mbeũ njĩthĩ aya. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa.